We mwaga muthikiriria umuthi twi kirathi gia gatandatu gia tabarira ino yataukirwo ni maandiko. Hau kabere ni tuonete ati ibuku ria kerekaniro ni rugano rwa uhonokio na mundu uria rugano ruu rukoragwo rugerekete ni muhonokia ti Jesu Kristo ta uria tuonaga hau Johana 20 na kamuhari ka 31 na gwa kahinda mathomo-ini maitu tukoretwo tugithuthuria historia ya ciana cia Israeli iria Jesu oimanire nacio. Kirikaniro gia tene gikonie Jesu urathini nakio kirikaniro kieru gikonie Jesu aguuraniirio na nikio gutari mundu ungiuga ati ni etiketie kimwe na ndetikie kiu kingi. Olenga muthikiriria reke nguririkania ati no wone mabuku makwa taukirwo ni maandiko Know Your Bible Better na How to Help the Boy Child me machape matukaini kana umagure moke thimu-ini yaku kuma www.booksformysoul.com. Thutha wa gukimenya uguo ri nitugethie na mbere na ithomo ritu ria umuthi. Maundu mothe maria makonie guka kwa Jesu Kristo thino hingo ya mbere nimekikire o uria kwarathitwo kirikaniro-ini gia tene. Jesu agigiciarwo ni muiritu ta uria munabii Isaia arathite hau Isaia 7 na kamuhari ga 14. Ningi aciareirwo Bethlehemu ya Juda ta uria munabii Timika oigite hau Mika 5 na kamuhari ka 2. Mucukani kugerera kwi Herode ni ageririe kunyarira mubango wa uhonokio na njira ya kugeria kuraga Jesu ekana. No Yusufu na Mariamu makiorera Misiri na maticoke bururi wao kinya riria Herode akuire. Undu uyu naguo ugigikorwo ari kuhinga kwa urathi wi ibuku-ini ria Hosea na ukagwetwo hau Mathayo 2 na kamuhari ga 15 haria Ngai akoretwo oigite atiri ndetire muru wakwa oime Misiri. Jesu mwana ta uria tuthomaga hau Luka 2 kamuhari ka 39 ni ahingeirio maundu maria mothe mathanitwo irera-ini cia watho wa Mwathani niguo ona gugitwarane na uria heritwo hau Agalatia 4 kamuhari ka 4 na 5 ati aciarirwo rungu rwa watho niguo akure andu aria matoire mathagwo ni watho. Kuma hau Jesu akureire itura ria Nazarethi kuu Galili niguo ta uguo turerwo hau Mathayo 2 na kamuhari ka 23 urathi ohinge ati ni agetwo Munazari. Jesu akinya miaka 30 ni athire rũĩ-inĩ rwa Jorodani kuria abatithĩirio ni Johana na kuma hau akiambĩrĩria utungata wake wa kuhunjia uhoro mwega wa uthamaki wa Ngai. Thutha wa kugĩa na arũmĩrĩri na kumaruta kwa ihinda ria miaka 3 Jesu ni akunyanĩirwo na agituĩka wa kwendio mbia cia betha 30 uria turamenyithio hau Mathayo 26 na kamuhari ga 15 akiri njira ya kuhingia urathi wa munabii Zekaria hau Zekaria 11 na kamuhari ga 12. Jesu akunyanĩirwo ni Judasi na akunyanĩrwo ni anyitirwo agicirithio na akiambwo mũtĩ igũrũ agikua na agithikwo. He bata ati kugweta ati undu uria utumenyithagia ati Jesu akorirwo na arutwo ake o miaka 3 ni tondu akũngũĩire Bathaka o 3 tu Jerusalemu kuma ambĩrĩria utungata. Undu uria ungi tubataire kumenya ni ati riria Ayahudi mambĩrĩirie gwathagwo ni Aroma ri nimetikiririo gukoragwo na kiama kia acirithania gietagwo Sanhedrin. Kiama giki kia andu 70 na nikio kiari igoti inene ria bururi wao kiarugamirirwo ni muthinjiri munene uria hingo ya gucirithio kwa Jesu wari Kaiafa. Kiama giki kiria giakoragwo
kinya na athuri na andiki marua ta uria tuonaga hau Mathayo 23 na kamuhe ka 57 nikio giacirithirie Jesu na gikimutuira kuragwo gikuo gia kwambwo muti iguru. Ogwo niguo urathi wa munabii Isaia hau Isaia 53 na kamuhe ga 3 wahingire ate Mesia yani Kristo ni akanyaririka. Thutha wa thikũ ithatũ Jesu ni ariũkire kuma kuri aria aku na ni undu ucio gukihinga uria Daudi arathite hau Thaburi 16 na kamuhari ga 10 ati Kristo ndakonana na kuora. Ndeto ino no umititirie kinya ona hau atumwo 13 na kamuhari ka 35. Thutha wa kuriuka Jesu ni eyonithanirie kuri o andu makinya 500 amwe ao mari arumiriri ake na wa muico ari mutumwo Paulo atarie ta mundu waciarirwo ihinda riria ritari riake ta ogwo tuonaga hau Akorintho wa mbere 15 kamuhari ga 5 nginya ka 8. Jesu ariuka ni aheire arumiriri ake wira wa guthie thi yothe kuhunjiria andu uhoro mwega kwambiriria Jerusalemu makibatithagia aria metikia ritwa-ini ria Ithe na ria Mwana na ria Roho Mutheru na makimarutaga maundu maria mothe amathite. Watho wa kuheana wira uyu wa bata muno gukira mawira maria mangi mothe mari maheanwo thi ino na niguo na githongu twetaga the Great Commission. Ni ciugo icio i hau Mathayo 28 kwambiriria kamuhari ga 19 na hau Mariko 16 muhari wa 15. Ona korwo Jesu hau horo wa mwiri oimanire na ciana cia Israeli ta uria turacokererwo hau Aroma 9 na kamuhari ga 5 ri mubango wa Ngai kugerera he mwana wake ti Jesu wale wa kuhe andu othe athi kamweke ga kwiguithania na Ngai niguo matuike akugaya muoyo wa tene na tene. Ona muthenya uria Jesu abatithirio ni Johana ni tukuigua Johana riria amumenyithanagia kuri andu akimwita gaturume ka Ngai karia ga gutwara yani guthengia mehia ma kirindi. Na riu na undu wa gukihuthira kiugo kirindi ri Johana mubatithania aragia uhoro wa andu aingi makiria to ciana cia Israeli na twathuthuria maandiko mangi tukamenya ati ni andu athi othe aragia ni to ciao. Hau kapere he handu turonire ati hingo ya kirikanio gia tene Jehova no andu a Israeli akoretwo eguranirie kuri o na akamatua aramati amauge yani maandiko make. Ona kuringana na atumwo 17 na kamuhari ka 23 mutumwo Paulo akinya Atheni kuria na githongo gwetagwo Athens ri akorire kwina kigongona kiandikitwo ati kiamureirwo Ngai iria itoyo na gitumi ni tondu andu a Athini matiari Ayahudi na kwoguo Ngai wa ma ndakoretwo eguraniirie kuri o na undu wa maandiko matanahunjerio uhoro mwega. Na hau atumwo 17 kwambiriria muhari wa 30 tukona ati mahinda maria andu a ndurire matamenyete ndeto cia Ngai wa ma na undu wa gukorwo mahunjeirio uhoro mwega ri Ngai ndaigana kumoria. Indi riu Ngai aratha andu a kundu guothe merire amu ni ahariirie muthenya wa gutwira andu othe cira na kihoto ahuthirite mundu uria athurite ti Jesu Kristo ucio ariukirie akiuma kuri akuo. Jehova Ngai ona hingo ya kirikanio gia tene no aturite aragiria ciana cia Israeli na tunua twa anabii akagwetaga uhoro wa hingo yokaga andu a ndurire onao matuike akuona utheri na kurathimithanirio na Ayahudi. Na undu uyu wari wikike na njira ya uhoro mwega kuhunjirio andu othe.
hau kiambĩrĩria 12 akamuhariga 3 Ngai nĩarĩte Ibrahimu ati ndũrĩrĩ kana mĩhĩrĩga ya thĩ yothe ikarathimwo nĩ ũndũ wake. Tugakiona kuma hau Agalatia 3 na kamuhariga 8 ati ũndũ ũyũ wahingaga na ũndũ wa andũ kinya arĩa matarĩ Ayahudi kũgĩa na mweke wa kwĩrirĩra Ngai na kwĩhoka Jesũ ũcio waimanaga na ciana cia Isiraeli. O icio maandĩko ta hau injiri-inĩ ya Johana mareta Ibrahimu ithe wacio. Ndũmĩrĩri ĩno ningĩ noyo mũnabii Isaia akinyanagĩria rĩrĩa hau Isaia 9 kwambĩrĩria 1 agwetire ati bũrũri wa Zebuluni na Nafutali arĩa hau tene mamenereirio Ngai nĩatũmĩte ngumo yao ĩgatambũrũka kinya Galili kwa ndũrĩrĩ. Ũhoro ũcio nĩ mũcokere hau Mathayo 4 kamuhariga 13 harĩa tũrona ati na ũndũ wa Kristo kũhunjia kũu Galili kwa ndũrĩrĩ. Andũ acio arĩa hau kabere makoretwo maikaire nduma-inĩ ya kĩroho nĩmonete ũtheri mũnene. Na nĩ ũndũ ũyũ noguo mũtũmwo Paulo aracokera na ciugo irĩ hau Tito 2 kamuhariga 11 ati wega wa Ngai na noguo ũtugi wa Ngai ũcio ũrehaga ũhonokio rĩu nĩwonekete kũrĩ andũ othe. Arutwo a Jesũ makiuma Bethania harĩa Mwathani ambatĩire nĩmathire Jerusalemu ta ũrĩa maathĩtwo hau Luka 24 kwambĩrĩria 49 kũrĩa maikarire metereire Roho Mũtheru ũrĩa weranĩirwo nĩguo amahe hinya wa kũruta wĩra ũcio mahetwo nĩ Mwathani. Mũthenya wa Pentekosto wakinya ta ũrĩa tuonaga hau ibuku rĩa Atũmwo gĩcunjĩ kĩa 2 Roho Mũtheru agĩkĩmaikũrũkĩra na kanitha ũkĩanjĩrĩria. Kĩrĩkanĩro kĩerũ kwambĩrĩria ibuku rĩa Atũmwo kinya rĩrĩa rĩtagwo Judasi kana na gĩthũngũ Jude matarĩirie ũrĩa kanitha wambĩrĩirie ũrĩa watheremire na ũndũ wa ahonoki gũtwara ndũmĩrĩri ya ũhonokio kũndũ na kũndũ na ũrĩa kanitha warutanaga. Kinyo na ithuĩ gũkorwo tũkinyĩirwo nĩ ũhoro wa ũhonokio tũgakĩgĩa na kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo wa tene na tene kumanĩte na atũmwo gũkorwo atĩ nĩmathĩkĩire uge wa Kristo ũkoniĩ gũthiĩ thĩ yothe kũhunjia ũhoro mwega mambĩrĩirie Jerusalemu. Hamwe na kũhunjĩria andũ ũhoro mwega na kũmabatithia Mwathani witũ kũringana na Mathayo 28 na kamuhariga 20 nĩathanire arĩa metĩkĩra kũmũrũmĩrĩra makarutwo maũndũ marĩa arutanĩte. Ũndũ ũyũ noguo tũrathing'ĩrĩrio rĩrĩa hau Judasi mũhari wa 3 tũrendwo tũtũre tũgwatĩirie morutani ma wĩtĩkio marĩa matiganĩirwo nĩ atũmwo na makĩandĩkwo kĩrĩkanĩro-inĩ. Kanitha ndũngĩgĩkorwo ũgĩathĩkĩra Kristo ona ũngĩaka mahoero mathaka atĩa na ndũrathingata kũruta arũmĩrĩri a Kristo maandĩko. Jesũ arĩkia kũhe arũmĩrĩri ake wĩra wa gũthiĩ thĩ yothe kũhunjia ũhoro mwega nĩacokire akĩambata igũrũ kũrĩa aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo wa Ithe mwene hinya wothe kũrĩa mũthĩnjĩri mũnene ũrĩa tũrerwo kwambĩrĩria hau Efeso 1 na kamuhariga 21 ũtũgĩrĩte mũno igũrũ rĩa wathani wothe na ũthamaki na ũhoti na ũnene na igũrũ rĩa marĩtwa marĩa mothe magwetagwo to mahinda maya moiki no nĩ kinya mahinda marĩa magoka na Ngai agatua Jesũ mũnene wa gwathaga maũndũ mothe harĩ kanitha. Twathiĩ na mbere na gũthoma mbuku ya Ngai tũkona kũringana na Akorintho wa mbere 15 kwambĩrĩria mũhari wa 25 atĩ Jesũ nĩegũthiĩ na mbere gũthamaka kinya agakorwo aigĩte thũ ciake ciothe rungu rwa makinya make
thũ ya kũrigĩrĩria kũninwo akĩrĩ gĩkuũ na ũndũ wa kũriũka kwa andũ othe arĩa makuĩte, ta ũrĩa tũrĩona twakinya gũthuthuria ũhoro wa maũndũ ma ithirĩro. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo.